Nĩ nja wa igoti inene rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa gĩcanjama kĩyumĩririe mathaa-inĩ ma kĩroko magana marĩa marĩ na macira megwĩkinyĩtie na mawakiri mao no makora gũtirĩ mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere na magirio kũingĩra. Kuswea, ngojeni pale kando. Ngoja, Kama umekuja mkae kando. kuswea, kama umekuja kuswea, ngojeni hapo kando. Ka, kaa huko kando Kwanza. kwanza. Hapo wasweri. Kando kando hapo. Withdrawal of a case. Mnajitoa. Withdrawal. Ngojea hapo kando, nitaongelesha. Withdrawals Let us wasimame see. kando pamoja. Withdrawal ya case, swearing, Swearing. ngojeni hapo. Msonge tu kando please. Give us Yes. Kĩrĩa gĩtũmire magirio kũingĩra nĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ mũcirithania mũnene wa ihinda Philomena Mwilu kũrũgamia mĩhang'o yothe magoti-inĩ ma kaunti ithano iria ihingĩtwo nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũmirwo kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. What do you want? Makosa yangu ni nataka kupeleka tu hii kwa registry. You see, you want to enter here, and the directives we have is that nobody is entering here. So ngojea kwanza, I find out what you can do. There is nobody who is entering the court. Why should I allow you to do that when it's not allowed? We have a directive from the president. Maihũirwo nĩ matũkũya nĩ mamenereirie ũrĩa igoti rĩu rĩrahũthĩrire kũmatũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo, aingĩ makiuga ndĩnamakinyĩra amu amwe matirĩ na thimũ cia kĩrĩu na mamenyire ndeto ĩno marĩkĩtie gwĩkinya igoti-inĩ. Nilisakiwa Thursday lakini niliambiwa nije kotini leo Yeah. kule Kasarani Yes. na nimekuja. Enda kikundi Kasarani, waambie nimesema, wakupatie wakulink huko, alafu ndio tunafanya kesi zote za leo, zile ambayo umeshtakiwa mtu mpya. Sawa sawa? Ya mimi mpya. Yes. Sawa sawa. Pole, rudi huko. Na sasa hizi gharama zote za kukimbia na kurudi. Sasa nani hizi gharama zote nani atafanya? Akĩgeria kũmaiguithia mũcirithania Francis Andai nĩamatarĩirie mĩtaratara ĩrĩa mekũhũthĩra gũtabania macira mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ akĩmahe ũmĩrĩru gũtirĩ mũndũ gũikio ngono nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkinya igoti-inĩ. Traffic, criminal cases, sawa sawa. Hatufanyi kesi yoyote hapa ndani kwa court building. Kwa hivyo itabidi urudi kwa police station kule ambako utakuwa tayari wako na link ya koti na tutalink nao, alafu tufanye hiyo kesi ukikuwa huko kwa police station na sisi tukikuwa hapa. Arĩa marĩ na macira marabatara kũrũmbũiyo nĩ igoti nene nĩ moririo kwaranĩria na andĩki a igoti rĩu nĩguo kũmahe mwerekera ũrĩa mekũrũmĩrĩra kuona kwa ihinda rĩrĩ acirithania a igoti rĩu marĩ rũtha na ũguo maratangĩkĩra macira ma hi na hi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩetwo Waithĩra wa Kĩhara.